Hey. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Hey, hey. Siraeli no tata lele okumulika. Siraeli Eni Siraeli Eni Siraeli Eni Siraeli no tata lele okumulika. Eni Siraeli Eni Siraeli Eni modo kena Eni modo kena Eni nyore amoe mehi amake modo kena E dadi yaga jera inesia waga duwe modo Eni dadi yaga ke sabagi adore ke modo kena Jesus E modo kena E modo kena E di kwena na ke menete mwalani E kwena na ke menete mwalani E kwena na ke menete mwalani E kwena ile tu menete mwalani E neo metago himoniare amatao E neo metago himoniare amatao E tadomana otatawa Ere okumul E tadomana otatawa Ere okumul Kwena uji amendete mwalani E kwena uji amendete mwalani E kwena bisofu endete mwalani E kwena referendi endete mwalani E tadomana E tadomana Eni neo metago irimoniare amataho Eneo metago irimoniare Emeria roho no hendiroka Emeria roho no hendiroka Yeso Emeria roho no hendiroka Emeria roho no hendiroka Emeria gothigithia eno hendiroka Emeria roho no hendiroka Emeria roho no hendiroka Emeria gothigithia eno hendiroka Emeria kunanga no hendiroka Eni gaine gaie E gaine gaie E gaine gaie E gaine gaie E gaine gaie Everybody, everybody,
tulipa boire tulipa eni nai riba eni aire tulipa ibuna Yesu gai eri bari buna eri bari Ni kumenyerera watho wa Ngai nĩguo kũmenyerera na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire nawe Yesu wimenyerere ndũgakorwo ndĩkugaruga ndĩkonanĩra ikora-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabathaire nĩ ũtheri ĩratiria maya gwĩthima ndĩkora kuona wakwĩthima wĩthimi ũmenye ndũkanĩrwo ĩroho mũtheru agũtara Enira botheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamona gĩtĩ-inĩ inyuĩ mwathurire mũtare atuĩke mũthamaki wanyu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaga mũkeũa kĩruru-inĩ kĩanyu inyuothe ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia ũthamaki ũyũ nĩ Retoihorio ya retoihorio rekearoho regekudoro regekudeko rekeigoro ya remaihorio Murata mwega unyendete Jehova Ngai murata wakwa Nayuagana ndaceragĩrwo ũkagũrwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩngũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario rĩũkĩa ngumo na ciakwa ithekaga ikĩũragia Ngai wakwa gĩteko ĩyo maumbagĩre tũnua twao Jehova Ngai rogandũ ĩni nĩngũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩ kĩrĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario rĩũkĩa ngumo na ũgooci rũciũ ngĩrekererie thank you thũ ciakwa ithekaga ikĩũragia Ngai wakwa gĩteko ũmaumbagĩre tũnua twao Jehova Ngai ĩni nĩngũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩ kĩnene rĩtwa rĩaku Baba rĩambarario rĩũkĩa ngumo ĩni ũkai tũine Eni yo kai toine
hinya igũrũ rĩa mahinya tonia guguka erebane kĩhotie eni ũtarĩ na itharũ eni rebane kĩhotie ũtarĩ na itharũ eni ũkaitwo mũinĩre tondũ arĩ na hinya eni ũkaitwo mũinĩre tondũ arĩ na hinya igũrũ Oceane Daudi eni kinya nguo ciake Oceane Daudi kinya nguo ciake eni ũkaitwo mũinĩre tondũ arĩ na hinya eni ũkaitwo mũinĩre eni tondũ arĩ na hinya Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi Nĩgwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho eni na andũ aingĩ wa kũgwatanĩra na ndoro kũu njoro eni na kũrũĩrĩra Jesũ agĩkorwo njega narĩa kĩwendani akĩmeciragia nĩmekũinyĩrĩri ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩau Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na andũ aingĩ wa kũgwatanĩra ĩni ndaunyũkĩte kiuma kwa waiga ndaunyũkĩte kiuma kwa waiga eni Jesũ akĩnjoya ĩnania wega kĩrubaguoya ĩkwa waiga ĩwakareke kũria Jesũ nĩkenete nĩkũhonoka nĩkenete nĩkũhonoka ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio nĩ Saitani kwa waiga ĩwakareke ĩkwa waiga ndaunyũkĩte kiuma kwa waiga ndaunyũkĩte kiuma kwa waiga Jesũ akĩnjoya gĩthambia wega kĩrumba guoyo kwa waiga Saitani akiuga Saitani akiuga Saitani akiuga Saitani akiuga Saitani akiuga Saitani akiuga nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire baracane na mageria ahotanĩra kiuge atarĩ mbere yake no ndĩmũkumire na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩngonia Jesũ kũina rũpa rwa gũthoria mũthenya wa mũthĩ nĩũndũ wa tiga Ngai ũrĩa wonokirie akĩruta kũrĩ thĩ hatarĩ kĩndĩrio ningĩ akĩeroho akĩo gĩtuĩka kĩmwe hĩndĩ andũĩrĩire Mwathani baracane na mageria eni kiuge atarĩ mbere yake eni na ngocage rĩtwa rĩake ngoria Jesũ nĩguo mĩkuru yothe ya thĩna thianagia na niĩ kũrĩ thĩna na gũtarĩ na ndirikana ndirĩ ũndũ ingĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũthenya warĩ nĩandũĩrĩire Mwathani baracane na mageria akahotanĩra kiuge atarĩ mbere yake no ndĩmũkumire na ngocage rĩtwa rĩake
ati oyo nĩ Ngai wa magegania, ati oyo nĩ Ngai wa magegania, Yesu, ati oyo nĩ Ngai wa magegania, oi, ati oyo nĩ Ngai wa magegania, vupe otoria rĩa thondekeirwo nĩ niĩ ngamĩinia igũrũ, nake Saitani na njamba ciake magaconoka ati anakwari mũndũ ũtoĩ ati ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga nĩguo Ngai Yesu erutire oke atũcarie na tũcarĩtie agatuona ati tũtikainũka ati na kwari mũndũ ũtoĩ ndatũire itoĩ na ndioĩ ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũ we Jacinta we Yesu erutire oke atũcarie na tũcarĩtie agatuona nake Saitani na njamba ati tũtikainũka na Jesu ati na kwari mũndũ ũtoĩ ati ndatũire itoĩ ati niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage ati tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe nĩguo Ngai mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyaga maitho maku nĩ mabara kũrĩ ũthe ciũmbũke nĩ ngũmbũre cia kĩnyararo ndaimono ciũmbũke ndaimono ciũmbũke ndaimono ciũmbũke cia gĩcambio ciũmbũke cia rũmena ciũmbũke cia kĩũthanio ciũmbũke ndaimono ciũmbũke oya igũrũ gĩtambaya guo oya igũrũ guo oya igũrũ guo ndaimono ciũmbũke ndaimono ciũmbũke ndaimono cia thĩna ndaimono cia thĩna ndaimono cia thĩna inua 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 oya gĩtambaya gĩaku oya igũrũ oya igũrũ oya igũrũ oya igũrũ oya igũrũ 1 2 3 Tugusa wapi sana vigelegele kwa Yesu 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 1 2 3 4 pigia Yesu vigelegele. Naomba tupigie Yesu vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako mwambie kaa hapo katika uwepo. Haleluya! Mgeukie mwingine umwambie kaa hapo katika uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya vile tunaona masaa yetu yamekaa, ningeomba
tuweze kukaribisha watoto wetu wanapojiandaa kukuja hapa ili wakaweze kuombewa. Nataka to appreciate the presence of our bishop. He is in the house. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Haleluya. Nataka uinue mikono yako juu ya kichwa chako, bila kusukumwa na mtu, bila kupembelezwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha uinue sauti yako juu na uongeze sauti ya makofi. Tupigie baba askofu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Pia nataka tusherehekee na tushangilie mama yetu. Tulimkosa sana Sunday, lakini leo yupo pamoja nasi. Tunajua ametubebea. Haleluya. Pigia uwepo wa mama yetu Reverend Joy Benson. He is in the house. Mimi nilikuwa najua mama yetu angeondoka akirudi amebeba kitu. So kama hao wengine hawataki kugawa, nitahakikisha nimegawa kile ambacho umetuletea hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu huwa hatuchukui mafuta yako kimchezo. Tunayaheshimu. Mimi ninayaheshimu. Wacha niache kusema ya wengine kwa sababu watu ni tofauti, lakini mimi nayaheshimu na ninajua ya kwamba yametubebea mengi katika jina la Yesu. Kwa dakika moja, praise team, dakika tu moja, tupe wimbo. Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele za ushindi. Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele za ushindi. Mmepigana vita gani? Amepigana Bwana, sio